Oltukai gatagati-inĩ ka rũnyanjara rwa Amboseli nĩkuo igongona rĩrĩ rĩa mwanya rĩratabanĩirio na rĩragũmithanĩtie atongoria a rũrĩrĩ rwa Kabi, aikari a kaunti cia Kajiado na Naroko, ũndũ ũmwe na ahũranĩri a ihoto cia nyamũ cia gĩthaka gũkũngũĩra gũcokio kwa ũramati wa rũnyanjara rũrũ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kajiado. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio thutha wa President William Ruto gwĩtĩkĩria rũnyanjara rwa Amboseli rũcokio rungu rwa ũramati wa thirikari ya kaunti ya Kajiado, ũndũ ũrĩa nginya watũmire Governor Joseph Olelenku aite maithori. And today we are celebrating God and thanking the President that this historical injustice has been reversed. We appreciate the monumentous job ahead of us of restoring Amboseli glory and taking Amboseli to the right position. Rũnyanjara rũrũ rũnganagia mũigana wa ciringi mirioni 480 o mwaka, na kũringana na ũiguithanio ũyũ mwerũ, kaunti ya Kajiado ĩrĩtigagwo na nuthu ya mbeca ici. That this is a special day for the mass speaking people. It's a special day because we want to thank God for returning Amboseli to the people of Kajiado. It's a special day because we want to thank the President for correcting a long-standing injustice to the people of Kajiado. Thank you even for giving trust and having that trust to the county government of Kajiado that they can manage this ecosystem. Rĩu kaunti ciothe cia Kabi ciena utonga wa nyanjara iria cikoragwo na nyamũ iria cigucagĩrĩria agendi na njĩra nene, Naroko ĩrĩ na Masai Mara, nayo Kajiado ĩkĩhatĩra Amboseli. Ona angĩkorwo Amboseli ti nene ta Masai Mara, ĩkoragwo na nyamũ nyingĩ na ithano iria cigucagĩrĩria agendi na njĩra nene, no cikoragwo gũkũ. People all over from Kajiado, Laikipia, Narok, Samburu, and also Randile in Marsabit are all here today to show the whole world that what the President has done is the right thing. This park was taken back to national government or KWS in 1971. Na hau kabere rũnyanjara rũrũ rũraramatagwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS. Kũrũcokia ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kaunti kĩarĩ kĩheo gĩa President William Ruto kũrĩ rũrĩrĩ rwa Kabi hĩndĩ ya kiumia kĩa gũkũngũĩra na gũthoma maũndũ megiĩ rũrĩrĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.